Ndakwenda murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kaida kaingi ngai atuhe tuthie na mbere kumaniriria na gwikirana hinya kuhitukira maandiko. Turathi ibuku ria Ayubu kirikaniro kiria gikuru no muthi twi Ayubu 27 na tureuria atiriri ni rutani uriko tungiona thini wa chapter 27 ya ibuku ria Ayubu. No nyambiria na gukuria kiuria nguria atiriri ni maita maigana utuaga matua tondu andu aria angi ni mamatua. Ni maita maigana ukoraga handu reuria atiriri ng'ania na ng'aniari megwiciria atia. Murugamo waku thiini wa muturire ri uringanaga atia na murugamo wa andu aria angi. Ni ukoragwo na stand, ni ukoragwo na murugamo ati u no njike na uyu ndingika, kana stand yaku indipendaga na andu aria angi uria mareciria, kana andu aria angi uria makwira, kana hihi andu aria angi uria urona magika maundu. Thini wa Ayubu 27 Ayubu ni akinyire handu na akigia na murugamo. Akigia na murugamo waku atiriri ndire hindi ngakana uthingu wakwa kinya riria ngakua. Kuri nie mehia ni mehia, uthingu ni uthingu. Na Ayubu akirugama akiuga ati ndiramaka arata kwa mukuga atia. Nijigwete okiaria Elifasu, nijigwete okiaria Bildad, ona nijigwete okiaria Sova. No gutiramakania murugamo waku wanyu unjegie uhana atia. Itua riria nie nduite ta Ayubu ni riri ndire hindi ngakana uthingu wakwa. Ndiramenya maundu makwa ti mega uguo, ona andu marora ni mararigwo kai Ngai anumire, kana ni mararigwo kai Ngai andiganirie. No riri ni nduite itua kana Ngai ni ekundeithia kana ndekundeithia, kana ni nguona Ngai akindwirira na kihotane thiini wa undu uyu kana ndeguka. Ni hana ta Ayubu ni nduite itua ati ndire hindi ngakana uthingu wakwa. Thiini wa chapter no Ayubu aratu challenge tugie na murugamo wa uthingu, tugie na mwihitwa ta uria we mwene ehitire. Tutikagie na shit kana makara ngurani no twagia na murugamo twagia na murugamo turugame naguo kinya ndagika ya muthia. Ayubu araiga atiriri kuma muraini wa mbere wa Ayubu 27 araria kauga ati nake Ayubu agicokia atiri ngwihita na Ngai mwene hinya wothe, owe mutura moyo, owe unjegeire kihoto na agatuma ngorwo na maruru maingi riria riothe ngukorwo ndi muoyo, na nginya riria Ngai egukorwo ahete mihumu miromo yakwa ndikaria undu wa urongo na rurimi rwakwa rutikaria uhoro wa maheni. Nie ndire hindi ngoiga ati muri ama na ngutura njugaga ati ndire na mahitia o nginya ngakua. Ni wagatandatu akaiga ati ndeikaraga numitie ati ndire na mahitia, ngoro yakwa ndire undu iranjuka naguo. Ucio niguo wari murugamo wa Ayubu. Ayubu ndendete Ngai tondu arata ake ni mamurikagiriria kumwenda, ndendete Ngai tondu nionaga niegerekanagia na andu aria angi. Ayubu endete Ngai tondu ni Ngai, na murugamo wake wari personal, ni decision ya mikire, na gutire kindu kingiatumire Ayubu acenjie decision ciake. Murugamo wake wari wa ma na wari wa muico. Ni ukoragwo na murugamo iguru rigie maundu ma uthingu, ni ukoragwo na murugamo iguru rigie guteithia Ngai thiini wa muturira waku, kana hii ni utuikaga wa kuogoma na ihenya muno riria opportunity yaga. Wi muthingu tondu ni wendete Ngai, kana ni opportunity cia gwika mehia wagaga. Na wega ukioragia kiuria kiu, wendete Ngai tondu ni Ngai, kana wendete Ngai ni ndo station uria ihana thiini wa muturira waku. Ayubu akimeki decision ya uthingu na gitua matua ati yuraga ikiaga we eguteithia Ngai na guthie na mbere kwenda Ngai, na ndari hindi agakana uthingu wake. Aramwera kinya riria ngakua, ni aramera kinya riria ngakua ndire hindi ngakana uthingu wakwa. Ucio ni mwihitwa ehitite. We no wihite mwihitwa ta ucio ati guke maundu mega kana moru, arata kwa marugame nanie kana mandirike, maundu magire kana maundu mathuke.
kure kana gukie ni ndire hindi ngakana uthingu wakwa na miromo yakwa ndire hindi karia ndeto cia maheni ngoro yakwa ndire hindi ngetikira injuke. Ucio niguo wari murugamo wa Ayubu. Wiyuria atiriri murugamo waku muthenya wa umuthi ri uhana atia? No uteithie Ngai na murugamo waku. Reke tuhoe. Twacokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na watũririkania nĩ wega tũgĩa na mũrũgamo ta ũrĩa warĩ wa Ayubu, mũrũgamo wa ũthingu. Tũtue atĩ yurage kĩaga ona kana maũndũ mahane atĩa kana atĩa, Mwathani gũtirĩ hĩndĩ tũgakana ũthingu witũ. Gĩteithie my brother na my sister thĩinĩ wa matua mao, thĩinĩ wa maũndũ marĩa marĩthingataga matuĩke andũ a gwĩkĩrĩra maũndũ ma ũthingu. Thengiũ nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa support yaku, kũnyitĩra hamwe naniĩ ona kũnyũmĩrĩria na presence yaku. Ngai wa muoyo akũrathime. Thengi mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Ndacokia ngatho. Nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asanti.